mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Aikaria matura ma Njoga na Karia-ini kurikia kwiyakira ndaraca thutha wa atongoria kumakirira. What is the hurry all about to rush and produce fake titles when the mother title is in the custody of our courts? Ngucanio ya mugunda wa Kikonyokie kaunti-ini ya Kajiado kwehiriria. Na njamba cia Mau Meru kuhanda cira igoti-ini makienda kurihwo ni thirikari. Muthini wa keri tarikini 4 mweri wa 11 mwaka wa 2025 amukira ngeithi cia kwamwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwamukira uri guku thiini wa bururi ona nja wa itoka cia bururi. Nyina Nikuwa wa Boshine ndehanda metha-ini ino nigetha ngorwo ngikumenyithia maria njorua citu cikoretwo cigikumathira muthenya mugima, na ungikorwo kiaraniri na ithuĩ no twandikire kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria Inoro TV ina ona kuria kwa YouTube wathie kuo turio kuo. Na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati kiama kia arutani kia NAT ruhonge rwa gicua-ini nikirutite mukana wa kuhiuka igoti-ini kurugamia mubango wa thirikari wa guthamia arutani kuma mubango-ini wa insurance wa ugima wa mwiri rungu rwa kambuni ya Minet nginya mubango-ini wa marihi ma muingi wa SHA. Kuringana na atongoria a NAT gitaro-ini giki, arutani macokaniriirie ciringi bilioni 21 rungu rwa Minet, na uo mari na haho mbeca ici cia kuhuthika uru angikorwo nimeguthaamirio mubango-ini wa SHA. Atongoria aya maugite SHA ithiete na mbere na kugumirwo ni mathina kihiri, na kuri na bata wa miario gatagati wa thirikari nene na anyiti itemi mbere ya mubango uyu uria urariirio Dithemba 1 mwaka uyu ukinyanirio. Walimu wamepanic sana kulingana tangazo kwamba kifika tarehe 1 Disemba walimu wote watakuwa wamehamishwa kapelekwa wapi? SHA. Kama tunaenda SHA, basi ni lazima zile hela ambao walimu waliweka kwa insurance yao kitita cha bilioni 21 warudishie walimu kwa budget, kwa nini? Kwa payslip yao ama wa consolidate katika mshahara yao. Saa hii kwanza bado kuna matatizo ya watu wa Minet. Kuna masuala ya pre-auth. As I'm speaking, kuna walimu kama 5 saa hii wamenipigia asubuhi bado hajakuwa pre-auth. Kama kiwa Minet iko vile na sisi tumekubaliana nao muda mrefu, leo tunachukuliwa kiolela tunawekwa kwa SHA. Sisi kile tunaongea lazima kwanza tuweke kwa meza tuzungumze. Hatuwezi kukubali kuchukuliwa kwa SHA bila kuwa na mkataba rasmi. Na tugitigana na icio cia SHA ni ati arimi a makorofia guku bururi-ini ni mataritwo bata wa kwaga gutua makorofia mao migunda-ini matari makuru, kuona makoretwo magithukia thoko ya makorofia maria bururi wa Kenya wendagia nja wa bururi. Na tauria Victor Kinothia aratariria ritana riri rikitio ni ngwataniro ya endia a makorofia nja wa bururi. Ya makorofia na nja wa bururi anyiti itemi angi ruhonge-ini ruru marehete arimi a makorofia kuma kundu gutiganite hamwe kaunti-ini ya Murang'a na kwaririria ciegie thuguri ino. Matongoretio ni muikariri giti wa Mweru Anthony Nderitu ni matariirie mamwe ma moritu maria makoretwo makimagumira. Undu wa mbere ni gukoretwo na challenge, some of them ni global, tondu gwakorwo kwina bara ya Ukraine igatuma transit time kana ihinda riria turatwaraga avocado rigakorwo ni ringihite gukira normally, na toria mui avocado ni kindu fresh, koguo kioya matuko maingi gukira 30 days magakorwo ni marathuka. So iyo ni mo ya challenges. Magwetete magoti maingi maria thirikari igathikire makorofia maria mendagio na nja wa bururi ta muhingo ungi wonjoria-ini wao. Ni kuri uhoro wa tax, na tax iyo ni indo iria tutumaga nacio makorofia citiagĩrĩirwo gũtaxwo tondu itirahuthika Kenya. Koguo kwina refund thirikari yagĩrĩirwo gucokeria exporter, na no twende thirikari fast track gucokeria exporter mbeca icio tondu mbeca icio ni working capital.
na riria mbeca ci Kenya itiratuteithia no tungihũthĩra mbeca icio twendie matunda nĩ kũrehe foreign currency na industry no itu ni industry nene so no twende ku interact muno na thirikari nigetha tuone ũrĩa tũkũmi enhance to nĩ manera rehe ũhoro wa foreign exchange he bũrũri witũ no cio nĩ ũtonga tũrarehe bũrũri witũ. Handũ-inĩ hao nao arĩmi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ no morĩtie thirikari kũhũrana na ũici wa makorobia mĩgũnda-inĩ yao. Makorobia matikagũragwo tuku tondũ anake menyete kũrĩma kũgetha kũrĩa matekĩte ata nĩ magũka mũgũnda gwaku tuku magatua makorobia na magatwarĩra aggregator. Koguo aggregators nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo na regulations moneke matiragũra makorobia ũtukũ nigetha ũhoro wa ũici wa makorobia wĩke atĩa magatuĩka maragũra makorobia kuma kũrĩ genuine farmer. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi othe nĩ matarĩtwo bata wa kwaga kũgetha makorobia mao mĩgũnda-inĩ matarĩ makũrũ amu makoretwo makĩnyita itemi harĩ gũthũkia thoko nene ya makorobia na nja wa bũrũri. Ũrĩa ndingĩenda kwĩra andũ aya nini nĩ atĩ economy ya bũrũri ũyũ witũ ina chance ya gũkũra tũngĩingĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa avocado. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Na tukitigana riboti ya Victor Kĩnothia nĩ atĩ gĩkundi kĩrakũrĩkana ta Kenya Finest Movement na kĩrĩa amemba akĩo nĩ atongoria ethĩ arĩa mena mĩto ya gũkanahũranĩra iturwa cia gĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 kiugĩte gĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia mũingĩ matũra-inĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ta kũmenya mawatho merũ marĩa marahĩtũkio na mangĩhinyĩrĩria mũingĩ gũthingata ayuthi kwĩyandĩkithia ta aikia kura na ningĩ kũhunjia thayũ. Ateti aya ethĩ kuma mĩena ngũrani ya bũrũri marekereirie ndũmĩrĩri ya hamwe mwena wa Keno Murang'a ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Kama Kenya Finest amemba gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Finest Movement macemanĩtie kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa magũmĩire bũrũri ta ungumania, ũnyitani mĩgwate gatagatĩ ka mangĩ. Na Patrick Irũngũ Maina kuma Nyandarua nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Mĩtaratara-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ megiĩ ta mathibitarĩ gũkorwo mena ndawa, ciana citũ gũthoma gĩthomo gĩa bũrĩ, mbeca cia kũrũ kwagaga gũcerithĩrio, mĩcara ya ndagĩtarĩ nginya na arimũ lecturers marĩ o mĩgomo no marakuwa mbeca na makunia mathi makĩheanaga. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mahĩtia President William Ruto nĩ ũndũ wa ũrĩa arekire mĩtũkĩ gwĩkĩra thaĩri bill 8 cia watho, makĩruta mahĩtia mawatho maigana ũna harĩ macio na makĩria ũrĩa wa kũramata kĩrĩa kĩandĩkwo nenda-inĩ. Kenya Finest, our unity, our strength. Makiuga nĩ megũtabania mathomo matũra-inĩ nĩguo kũhĩgia na kũmenyithia mũingĩ maũndũ marĩa marekĩka. Virginia Wanjiku kuma Lang'ata Nairobi ariwe mũigi kĩgĩna wa gĩkundi gĩkĩ. Ciagĩrĩirwo nĩ kũgera mbunge-inĩ na gĩkorwo arĩa mekuo nĩ mahĩtũkirie rĩ nĩ kuonania atĩ ti atongoria magĩrĩire. Ta rĩu bill ta ya cyber crime ĩyo nĩ ya kuonania atĩ tũragirio tũtikaragie maũndũ marĩa tũreka, ĩgacoka ĩkanyitithanio na bill ya National Service Police Commission nĩgetha mũborithi no akũnyitana ndũgathiĩ igoti-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrathomithia Wanjiku kumenya haki yake na kumenya ate ena haki ya kwaria. Maragĩthingata andũ ethĩ na makĩria rũciaro rwa Gen Z kumĩra na kuoya kura na njĩra nene. Ahũrwo mbica na gĩbandĩ gĩake kĩuma, aciari tigai gũkaga kuoyera ciana cianyu ibandĩ nĩkũmoke meyoere nĩgetha mathi makĩregister as a voter, because for now tũtirĩ tũragĩa na voter registration mashinani mena ofisi ĩmwe constituency level. Gĩkundi gĩkĩ kĩgomanĩtio hamwe nĩ mũteteri ihoto cia ũmũndũ na mũtarani nĩwe Isaac Newton Kennedy, kũrĩa oho mahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũroneka kwanjia kwambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na thayũ ũkwambia na atongoria nĩgetha magũithie maguta, magũithie okorwo nĩ indo citiganĩte cia kũrĩa na mũtu na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. Na twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũrata wa movement ĩno wĩtagwo Isaac Newton Kennedy ũrĩa wĩhothete na akeruta ta kagondu oke anĩrĩre arũgame nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Akenya marũe na ungumania. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ ikundi itiganĩte cia athũrimi na cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ cimenereirie gĩthurano gĩa bũrũri wa Tanzania makiuga kĩraihũirwo nĩ kwagararwo kwa ihoto cia ũmũndũ, njũragano na nguraro cia magana maingĩ. Ikundi ici irenda igoti rĩa kĩmabũrũri iria macira ma wĩkinaĩ ICC kũhingũrĩra President Samia thitango na gũteanĩria gĩthurano gĩkĩ. Thutha wa President Samia Suluhu Hussein kwĩhĩtithio ta president wa gatatũ wa bũrũri wa Tanzania, gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩraihũirwo nĩ ngahĩha na mĩrũrũngano, ikundi itiganĩte cia ũthũrimi ya gĩthurano gĩkĩ, ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ irutĩte mahĩtia mũbango mũgima wa gĩthurano. Riboti nĩ ĩrerekereirio nĩ athũrimi kuma ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika nĩyo SADC yugĩte atĩ kĩharo gĩa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Tanzania gĩtirarĩ kĩigananu, kuona ceceni imwe cia gũikia kura borithi marĩ aingĩ kũrĩ aikia kura. Mũingĩ wa Tanzania ndweyumĩririe na njĩra nene, atongoria a mũng'ethanĩro na aikia kura nĩ mahahithagio makĩria arĩa matanyitaga mbaru President Samia. Igũrũ woguo SADC yugĩte kwarĩ na thayũ mbere ya gĩthurano, no hĩndĩ na thutha wa mĩhang'o ĩno thayũ warĩ karũgano, aingĩ magĩkua, huku angĩ magĩtigwo na nguraro. Kwa baadhi ya vijana waliokamatwa. Oho SADC yugĩte ndĩahotire gwĩkĩra ũira ceceni cia kura ikĩhingwo, no ho gũtarwo gwa kura ici, ũndũ ũrĩa waritũhire makĩria nĩ kũhorio kwa mĩnyugĩ ya internet, ũndũ ũmwe na rĩera rĩandĩkia mohoro gũkunderio. Igũrũ wa mathĩna kĩhĩri, SADC yendekithĩtie bũrũri wa Tanzania gũcenjia watho nĩguo arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano magacokia cira riko, gwĩtĩkĩria ahũranĩri othe irebe-inĩ angĩkorwo gũtirĩ watho mahingĩrĩirie, na kũheaga marũa na gwĩtĩkĩria athũrimi kuma mabũrũri ma nja ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũkũ bũrũri-inĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Free Kenya Movement nĩ kĩmenereirie kwĩhĩtithio gwa President Suluhu na oho kũria igoti rĩa kĩmabũrũri nĩrĩo ICC gũthuthuria cioko cia ũitangi thakame na magana ma nguraro maitho-inĩ ma Suluhu, huku makĩenda gĩthurano gĩkĩ gĩteanĩrio kaimana. Kwa baadhi ya vijana maitho-inĩ ma aingĩ thĩ ng'ima, gĩthurano gĩa Tanzania gĩtinakinyanĩria ikĩro, gũkũ ihoto cia ũmũndũ ikĩagarĩrwo na njĩra nene, no Suluhu no anyitĩrĩire nowe kĩhonia na wote. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nguvu zote na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kwĩhandĩte ngarari gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ Ruiru wodi-inĩ ya biacara, kũrĩa ũtongoria wa cukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ranching na Secondary kũrĩa kũgĩte na ngarari cia ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra tabarĩra ya mbeũ njĩthĩ ya gũthondeka kabro ĩrĩa kũringana na thirikari ya kaunti ikũhũthĩka gũthondeka barabara mataũni-inĩ. Mũingĩ ũrenda ngarari ici ininwo. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ Ruiru harĩa ehandĩte na mũingĩ na agacemania nao agĩthikĩrĩria njĩra iria marahũthĩra cia gwetha kĩhonia. Gĩkũnga, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro ũcio nĩ waku. Thengio ikua ndĩrakwamũkĩra wega mũno, na toguo watarĩria nĩ atĩ ndĩ mũgũnda-inĩ wa eka 12 ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kambuni ĩyo wa gweta ya Gĩthũngũri Ranching, na mũgũnda ũyũ wahetwo mũingĩ nĩguo makorwo magĩaka tabarĩra cia kũguna mũingĩ, na koguo nĩho hakĩtwo cukuru wa mũthingi, gatagatĩ hakwo cukuru wa ceceni cia gũthomithia kothi cia moko, na mũico ũrĩa ũngĩ gũgakorwo gũgĩakwo thukuru wa secondary. Na kwa ihinda rĩrĩ torĩa ũrona thutha wakwa nĩ atĩ mũingĩ umerire muthenya wa mũthĩ kũgitĩra rũgiri rũrũ rwakwo nĩ gũkorwo nĩ kwĩhandĩte ngarari cia kana ceceni kana ũrĩa marawĩta muradi ũrĩa wa gũthondeka kaburo na mbeũ njĩthĩ agũkũ makorwo makĩhũthĩra iheo ciao kana kaburo icio gũthondeka barabara iria irĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Gĩthũngũri kũringana na mũbango wa thirikari ya kaunti. No rĩu muradi ũyũ ũgakorwo ũkĩgucanĩrio nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene, amwe makiuga ndũgwakwo na wagĩbatie gũthario, nao aikari gũkũ makauga tondũ nĩ ũkũmaguna nĩ ũbatie gwakwo. Gĩkundi gĩkĩ gĩothe gĩtongoretio nĩ MCA wa biacara ward, na hihi kwa njĩra nguhĩ na nĩ ngarari irĩkũ ciĩhandĩte na mũbangĩte rĩ gwĩka atĩa, tondũ hakinyo hatironeka ta harathiĩ wega. Thengio bona Gĩkũnga, niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Nduta, MCA wa wadi ya biacara, na tũtũnganĩte gũkũ hamwe na mũingĩ thukuru-inĩ ũyũ wa kothi cia moko kũgitĩra wĩra wa waki wa rũthingo ũgĩthiĩ na mbere, amu nĩ tũrehete tabarĩra
ya guthondeka ceceni ya kurehe macini ya kabro kuria tukwandika anake matanyihire 100 makorwo makirihwo ni county nacio kabro icio marithondekaga cikorwo igithondeka mabarabara maitu na hamwe na tabarira yo tuna tabarira ingĩ guku thiini nitugwaka ICT hub twake social hall twake daycare no thina uria twinaguo ni gukorwo ni kugite ndugamano ya andu marakararia uthii wa na mbere uria uratongorio ni county ni undu wa gukorwo hena ngarari cia wira wa national government na wira wa county government na mahuthirite honge cia national government NLC ni mahuthikite makahuthira honge cia borithi taru marariha maranyita mafundi na nikio tukire kurugamirira waki makahuthira ngina honge cia githomo kurigiriria uthii wa na mbere wa ruthingo ruru riu gukinyeria riu ri ni muninite ngarari cia mihakana ni hagirirwo ni muonanitio haria hagirirwo ni gwakwo ki hindiriko tugigakinya ni guthondeka ceceni ino na guthondeka ruthingo ni twaninite ngarari indi ni gucokete ngarari icio cigoka cikeyumiria ringi na ni turenda kuria andu aria othe marahucika anyitite miothe wana siasa oro hamwe na honge ciothe cia githirikari metikire guikara thi twariririe horo uyu tunini horo uyu nigetha tuthie na mbere na muradi uyu tondu ni wa kuguna ciana citu muingi ni ukiumirite na namba nene na hihi o nio mari giikaro-ini kia muingi na ni njui ni kwarikira twitaga public participation muiguithanirie atia twiguithanirie tondu njitagwo Samuel Thuo Mugure muikari wa guku Biashara Ward Ruiru constituency in large tukita guku tondu twiguithanirio cukuru ino ya Githunguri primary niyo yaciarire Githunguri secondary na niyo yaraciarire TVET Githunguri ranching company niyo ya migunda niyo hetwo mweke ucio wa kugayania guku niyo kire guku na tukiguithaniria through the BOM na makiguithaniria twake turahoya kiganda giki gia Cabros kiendere our governor ndakoe macini na turahoya itengo ciothe kuma anyitite miothe twina MP twina county government twina administration othe moke maikare thi maiguithanie maendeleo moke twakinya hindi ya githurano ni tugacindana hindi tukamathima kuringana na wira wao mihango ikihana ugu ikua ati kwa ihinda riri mutongoria wothe muthure ni muingi ni arenda gugiuka kuonania tabarira iria ikite maturo-ini na koguo niho ngarari icio cirakorwo cikirugamia to ino ni tukoretwo tukiona maundu maingi muno marahanika guku kaunti-ini ya Kiambu ni gukorwo kuri na thoko iria ibati gukorwo irugamirirwo ni county government no mbeca cia thoko icio cikoretwo ciumite kuri national government na koguo abunge aingi county ya Kiambu ni aria marakorwo magiuka kurugoria na gutabarira gwakwo kwa ndonyo icio no makauga ona ciarikiriria niguo igacokio kuri thirikari cia county niguo makorwo magiciramata na mathina macio magakorwo makirehe muingi kana muingi ukaga gukorwo ukiguithania wega ni gukorwo kuri aria maranyita bunge mbaru na kuri aria maranyita thirikari ya county mbaru na mau mothe muingi amwe nao makauga o matiramaka ona matire na thina munene one kabatabarira imakinyire o kuri iriuma na koguo makauga kugia na uiguithanio maikare thi tatongoria maiguithanie tabarira ici ikinye ni gukorwo muoroto wao ni korwo kiganda giki no giakwo macini irehwo kaburo ciakwo barabara na ciria ciothe watoire magomete irithuku ri ciikirwo kaburo icio niguo muico wa miaka 5 ya utongoria wa thirikari ino muingi ugakiona matunda ma wira wao uria watumite mokire tene na guthi guthura atongoria cio na ikuwa ngikorwo nduri na kiuria kingi nie ndenda kuma guku Biashara Ward njoke thie ngaithane na atongoria aria angi makoretwo riu makihanda ngarari ici niguo hi magituhe itumi cia kiria marauga kiganda giki kana muradi uyu ndugwakwo no nderwo hena mamu wi haha ikuwa reke njarie na mutumia wi haha njire ukwenda kuga atia na inyu ni muiguithaniirie wira uyu rutwo hari twanjitagwo Grace Wangui ni njuge mbere ni twakenie ihinda riria kiganda giki giatwikire ni gikwakwo haha ni tondu ciana citu ni cikaraga micii-ini na ringi wi muciari ni uraremwo ni gutwara mwana kothi ira irakorwo ina goro muno no handu haha ni hatuteithĩtie aciari kuma rĩrĩa haingĩrire ni tondu wa gũtuĩka atĩ ciana citũ ni iracokanĩrĩra ho na mũndũ akeruta kothi na agacoka agathie wĩra-inĩ wake kwoguo ni turakena muno ni tondu wa handu haha ni ũndũ wa kũigua atĩ wĩra witũ no gũthie ũrathie ũkĩongagĩrĩra na ciana citũ no irathiĩ igĩkuaga ũgĩ ni thank you muno ũguo nĩguo gũkĩhana ikua na gĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ ũkĩnjĩtĩkĩrie toguo ndakwĩra gũthi gwethana na atongoria ciangĩ nĩguo nao matũhe itũmi kĩrĩa kĩratũma o mehande atĩ muradi ũyũ kana kaburo itigũthondekerwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũingĩ ũrĩa wĩ wodi-inĩ ĩno ya Biashara gũkũ nĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ikua
Nĩ ngatho gĩkũngana nĩ wagĩka wega nĩ kĩndũ gĩtagwo gender sensitivity nigetha mũtumia ũcio nake agĩkorwo na uge wake na no wega ũgĩthiĩ ũrore atongoria acio nao nigetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria nao mwena wa ngucanio nĩkĩ Wanjikũ augaga ndume igĩrĩ cia rwa nyeki nĩyo yũmagĩra no Wanjikũ arenda kũrutĩrwo wĩra ndarenda kũmenya nĩ thirikari ya county kana nĩ thirikari ĩrĩa yukiumĩte kũrĩ national government kana thirikari nene na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ngucanio cia mũgũnda wa Kikonyokie wa eka 2,800 ũrĩa ũrĩ mwena wa Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkwa memba makiuga mwaho ũrĩa marang'ethanĩra naguo nĩ ũragarara watho wa igoti kuona maratabania ũgai wa mũgũnda ũyũ cira ũrĩ o igoti-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũratũma ngahĩ hacithie na mbere na kwĩhĩrĩria marenda thirikari kũmatuithania cira ũyũ na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Makiaria mari mwena wa Kikonyokie Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro hindi ya mũcemanio wa amemba agĩkundi kĩa mũgũnda ũyũ wa Kikonyokie amemba aya na arĩa nĩ amwahu ũmwe matarĩirie amemba a mwahu ũrĩa ũngĩ nĩ maragarara watho wa igoti kuona makoretwo makĩingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka itanyihĩire 2,800 na ũrĩa cira waguo ũrĩ igoti-inĩ na kwanjia kũũgayania. The orders are very clear that subdivision of land was supposed to be halted until that appeal is over. The appeal is not yet over. We have on 30th January, that is when we are going to have the ruling of this case. Why can't our brothers wait if they know they followed the correct process until 30th January, then they start this allocation of land? And in much haste, these people rushed to provide a provisional certificate where a mother title of this land is not lost, is not burnt, has not been revoked. What is the hurry all about to rush and produce fake titles when the mother title is in the custody of our courts? Flora Nkaro mami wa ciana ithano na ũrĩa nĩ mũtumia wa mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 81 arĩ na kĩgirĩko orĩtie President Ruto kũingĩrĩra nĩguo kũmaninĩra cira ũyũ kaimana. Let the president come to our rescue because I'm a mother. I'm a woman of 81 old year man who is not able to walk. But how can he run if the fights are there? And I'm a mother of 5. Can he rescue me? And those young guys are there to come and do anything. I want to ask you a question. I just want to ask you a question. I want to ask the president. If somebody come and beacon my land, should I stand for him to beacon? No. Ngahiha iria iri mũgũnda-inĩ ũyũ aikari maugĩte iramaigana wagagu gũthoga thayũ na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo na ica ikuhĩ arĩ mũciĩ wa ũmwe wao kũmundio mwaki. I am a mother, I am a resident, and the home of Pastor Peter Saringa has been burned into ashes. Are those not chaos? Kumekuwa na uhasama, tumekuwa na furugu, watu wakileta watu kutoka kwingine nje, sehemu za Ewaso ili wakuje kufuruga amani. Moretie thirikari kũingĩrĩra na kwamba kũrũgamia ũgai wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nginyagia rĩrĩa cira ũgatuithanio nĩ igoti. Na hata beaconing ambao wanasema wanafanya hawakuhusisha wenyeji, na hivyo ndio unaona furugu mingi katika sehemu hii. Tunaomba serikali yetu kasi hiyo isimame kabisa mpaka uamuzi wa kotini itakapofanyika. Jambo la pili, tunasema ya kwamba wale ambao ni wafisadi waliohusika kutoa matitle hili tunaomba wafanyiwe investigation. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikonyokie Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho o Wacuka o wa Kĩarie tũgakĩhoka ngucanio nĩ kũrĩkia gũtuithanio nĩgetha thayũ ũcokererie. Ketombe tũikĩrie mwĩroreri nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Niĩ hamaretwa njĩtagwo Kate Muthoni na o mwambĩrĩrio kana Mondays thaa 7 na thaa 10 ngũrehagĩra mohoro ma Inooro naguo wakana ngakũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka thirikari citũ cia matũra. Rĩrĩ Inooro TV ĩrakinya mĩaka 10 ndenda kuoya mweke gũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na oho gũikara gũtũhe mawoni maku o hamwe na uge waku konanie na maũndũ matiganĩte marĩa matũteithĩrĩirie gũkũra na gũkinya harĩa tũrĩ
muthenya wa umuthi twikinya miaka 10 ndenda kuga happy birthday Inoro na onawe mwiroreri witu ngakwira happy birthday tondu ceceni ino ni yaku. Nikinya brosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Haiya, leo tuna mugunda mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia $200,000 cash na $200,000 ma 50 installment deposit na $50 balance ukarehana mwaka. Wira witu munene toigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Redimo 0798 555 444. Nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ũhũragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũhũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na omwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ngonyite ogeni o ringi mwiroreri tugithi na mbere na kumurika maria tukiri namo. Minister wa githomo Julius Migos na Minister wa kigina John Badi hamwe na ciama cia arutani a university cia UASU na KUSU hamwe na kiama kia wira gia kuthia
marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kwarĩrĩria mũgomo ũrĩa ũrũgamĩtie gĩthomo mayunivasĩtĩ-inĩ kwa hakuhĩ ka mĩeri 3 rĩu. Arutani maugĩte matiracokereria irathi nginyagia thirikari ĩrekererie thirĩ wa ciringi bilioni 7.9 na igũtha rĩmwe rĩrĩ thirikari ĩrenda kũrĩha thirĩ ũcio ona matĩna merĩ. Reke tũhiũke cikaro-inĩ cia mbunge tũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. A CBA, you take a loan on the actuals, what you have gotten. So in this particular case, yes, the case is very important. It is very true. But the issue the CS has put it across to us is subject to our discussion. Maybe now the CS National Treasury and CS Education, what the members are just saying is actually a plea on a higher, you give a higher payment, maybe 60-40 or 80, something like that. That one is something that we are putting to your desk. But what they have done, if they have actually it was three installments. Now they have come to 2. They have made a movement. We'll hear from WASU and to listen from them if that is satisfactory. They are not even part of their bargain. Chair. Why release the CS? Because he's being waited. No, let the union speak. I want him to respond to it, and then we release him. No, let the union say something. Order members. You are not. It is the chair who is giving direction. CS respond to it, and then we. Chair, I want to just respond that about 20% of this amount outstanding was pension. As at now, this remaining 7.7 billion, we have about 1.55 billion, which should constitute pension. The rest is salary. And I think that is the first question that you asked. I want to, my friend Gisario, I just wanted to also mention, remember, and Chair, I know I'm probably violating standing orders, but just allow me to mention it. If there will be agreement on 2025-29, no, you can. We will not allow you to work against standing orders. Yes. CBA, I'm not really going against. Yes. I'm just indicating that you don't anticipate debate. That will again require some intervention from the National Treasury, and so we must balance off this against the money that we have. By the way, sometimes it is easier to imagine that there's some money somewhere at the Treasury that can easily be pulled. It's not there. In fact, Mheshimiwa, you were talking about interest. There was no money that we put somewhere to give us interest. We are just collecting money and paying. If they charged us interest, that would have been even more disaster for us. I'm actually pleading that that thought is not passed to them. They don't consider that at all. Thank you, Chairman. And if you allow me. Yes, I'll release you, CS. I want to release you because we are constrained on an appointment. But I want to thank you because in the last CBA, you honored it fully. I hope you will be able, CS, you will be able to honor what you have told us. Thank you so much. Also say something. Ĩyo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo na twakiona mũmbunge ũgwĩtwo Julius Meli akĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa Tinderet magĩcokanĩria hau na mũikarĩri kana minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi ngucanio ĩkĩrĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7.9 iria irakĩarĩrĩrio. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mĩhang'o ya kũhonokia na gũcarania na andũ arĩa morire thutha wa matuĩka kũhanĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet rĩu nĩ ingĩrĩte thikũ ya kana kũrĩa ikundi itiganĩte cia wendi mwega o hamwe na honge cia thirikari ithiĩte na mbere kũheana ũteithio na gũthamia aikari arĩa magurarĩtio na arĩa mĩciĩ yao ĩrĩ ũgwati-inĩ. Kũringana na thirikari, birigiceni ya kũhonokania ĩrakinyanĩrio kũgerera ũkinyanĩria wa honge itiganĩte ta rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũng'ethanĩra na mogwati NDOC, rũhonge rwa Red Cross o hamwe na abitha a mbirarũ cia KDF. Kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 32 nĩo makuĩte kaunti-inĩ ĩyo thutha wa matuĩka kũhanĩka icigo-inĩ igĩrĩ ngũrani kũrĩa ituĩka rĩa mũthia rĩrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kipkenda rũgongo rwa kaunti ya Elgeyo Marakwet ũtukũ wa mũthenya wa Kiumia.
Na tugitigana na icio ni ati thutha wa miaka 8 ya gutura metereire makirwo ndaraca ya kiraniro giki kwaga kuhinga, aikari a matura ma Njoga na Kariaini kaunti-ini ya Kirinyaga marikitie kwiyakira ndaraca ya bao iria ikumateithia mihango-ini ya ukui. Aikari aya maugite makoretwo makigieka kumana na kumiria magetha ma kahua na nduma kuona mathiururukaga kundu kuraihu muno, undu uria watumire matwitua aria kuhothania mbeca cia kugura miti na kwiyakira ndaraca niguo mahuthie ukui. Kwa ihinda rĩa mĩaka 8 matũrĩte metereire gwakĩrwo ndaraca ya kũringa rũĩ-inĩ rwa Mũthambi, no rĩu aikari a matũra ma Njoga na Kariaini kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte ciaigana na magatua nĩ mekwĩyakĩra ndaraca ĩno. Marauga makoretwo makĩhothania mbeca gatagatĩ kao, makagũra mĩtĩ na kũnyitanĩra othe kanini na kanene gũtigĩrĩra ndaraca ĩno nĩ yarĩkĩrĩra. O mũciĩ harĩ mbeca iria marerĩtwo marute, na tũhana ta aikari a Njoga kũhĩtũkĩra ngwatanĩro rĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ tũrahotire kũruta mbia citũ, tũregũrĩra mĩtĩ, tũregũrĩra mĩcumarĩ na twoka twarĩkia ndaraca itũ. Tucokeirie Ngai ngatho tondu ni atuhotithĩtie gwĩka maũndũ manene. Ndaraca ĩno twarutirie kuo tene nĩ tũgwaka, no rĩu nĩ tũranyitanire kanini na kanene tũraka ndaraca, no rĩu nĩ tuonete atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũnene, gũtirĩ ũndũ njogu harĩ andũ a Njoga. Tirita rĩmwe kana merĩ manaikia ihoya rĩa gwakĩrwo ndaraca ĩno kũrĩ atongoria ao, o nginya magakinya handũ makarũrũngana makĩenda kĩrĩro kĩao kĩiguo, no na thengia wa maya mothe matigana kuona ũteithio. Atongoria matwĩrĩte nĩ magatũthondekera barabara ĩno, na hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign tukĩrĩrwo tukĩgĩa na mwĩhoko na tukĩrwo nginya barabara igĩũka igĩthimo na gũkorwo na tũgĩkorwo na mwĩhoko atĩ barabara ĩno nĩ gũthondekwo, no tũtigana gũthondekerwo. Nĩkĩo tũronire ciaigana nĩ ciaigana na tũramenya wega tũcange mbeca ta aikari a Njoga, tũtekwenda mwana siasa ona ũmwe arahuthuria. So ĩno nĩ magakanĩka mũingĩ ka Njoga konganĩte gagacanga mbeca nĩgetha tũthondeke ndaraca ĩno na tumĩranie barabara ĩno kuma gũthitwara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mũgũnda ũrĩa barabara ĩno ĩgereire nĩ wagũrirwo nĩ thirikari ya kaunti, nayo thirikari nene ĩgĩtigĩrwo wĩra wa gwaka ndaraca ĩno, no ĩndĩ tabarĩra ĩno ndĩigana gũkinyanĩrio. Tũkarĩrwo nĩ NGK nĩ agũka no ndokaga, tũkarĩrwo nĩ MCA no ndokaga, rĩu tũtirona bata wao, rĩu tũronire nĩ kaba twĩteithie ari ithuĩ. Magĩkenerera kĩyo gĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno, maugĩte nĩ mekũhũthĩrwo nĩ thabarĩ ya kumĩria magetha mao ma kahũa na ndũma na kũmehereria gĩtango gĩa thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ. Tuna mathĩna ma bara kuma thĩno yo mbiro tondũ tũtikahota gũthiĩ kwendia kahũa mwena wa Kariaini, koguo nĩ kwarombĩtwo na county government nĩ yahotire kũgũra bara na tũtikoretwo na ndaraca kuma bara yagũrirwo, na twĩtũire twĩrĩtwo nĩ tũgwakĩrwo ndaraca, no rĩu tũrona mũiria ndaraca yakĩtwo ihinda rĩu rĩngĩ gagĩkinya rĩ, na kũrĩa tũkĩgeragĩra nĩ kwene ndũreke tũkĩthondekere ndaraca itũ tũhote gũtwara kahũa. Tũkũnyitana rĩngĩ ndaraca ĩno tũtĩmarekiu ĩno tũgwaka rĩu ithiga, tũtigweterera thirikari rĩngĩ tondũ thirikari nĩ tũronire nĩ ĩratũcerera, thirikari nĩ tũronire nĩ ĩracererwo mũno. Ithuĩ tũkũnyitana twĩyakĩre ndaraca ithiga rĩu, tũtikũiganĩra na ĩno twaka ya mbaũ, nĩ tũkũiganĩra na ithiga, ona twaka ya ithiga rĩu hau nĩho tũgũkinya mũico. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arĩkĩrĩ igũtha kũrĩ ateti kuona aikari nĩ matuĩte kuoya matua nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩturĩra motungata marĩa magĩrĩire gũkinyanĩrio. Na tũgĩtigana icio nĩ atĩ athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Nairobi nĩ morĩtie ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũiga ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ. Oroho nĩ meyeheranĩtie na mĩhuhu ya atĩ irua nĩ biacara, makiuga o mehotorete kũrũnga mĩtugo ya mwana wa kahĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũtũgĩria ũmwe wao Kamau wa Gĩcomo ũrĩa ũrĩkĩtie kũheo mũthĩgi wa ngamini mũnene wa gĩcigo kĩa Roysambu. Mambe manyitane matige ũteti, nĩ tũrona nginya gũkũ kwa jirani ũrĩa gũthiĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ithurano, nĩ tuonanie iwendo, nĩ twendane, nĩ tũrehe andũ hamwe tondũ bũrũri wathũka ũthũkagĩra mũndũ wothe.
koguo nĩ tũkwenda andũ makorwo na thayũ, andũ mendane na andũ maiguithanie, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tukwaria horo wa thayũ rĩ nginya mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ kaba mbeca ingĩaga na maũndũ marĩa mangĩ manene mangĩaga thĩinĩ wa mũciĩ, no thayũ ũkorwo ũkĩonekana na ũingĩ, nĩ tondũ macio mothe marĩcoka gũcokerera mũciĩ marĩ maingĩ thayũ ũrĩ kuo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti inene rĩa Meru nĩ rĩendekithĩtie mũcirithania mũnene gũthugunda kanjũ ya acirithania atatũ agũthikĩrĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩ njamba cia Mau Mau makĩria ma 30 makiuga thirikari nĩ ĩramatwara mũgarũ na ũrĩa kwaiguithanĩirio. Oho nĩ marendekithia kũriũkio gwa tabarĩra iria yendekithĩtio nĩ president wa hau kabere Uhuru Kenyatta ĩgiĩ kĩgĩna kĩa bilioni 10 gĩa kũrũmbũiya njamba cia Mau Mau mwaka-inĩ wa 2015. Mũcirithania wa igoti rĩa Meru Heston Nyaga augĩte nĩ aheanĩte wĩyathi wa ndũmĩrĩri ĩno gũcabithio ngathĩti-inĩ nĩguo kũgucĩrĩria njamba ingĩ cia Mau Mau. Rĩrĩ cira ũyũ ũtanyĩtwo gũtemanio rĩngĩ mweri wa kerĩ mwaka tũrorete. 52 mabomu na kuchomewa manyumba, kuuawa mpaka 1963 tukapata uhuru. Tulikuwa tunapigania vitu viwili tu, uhuru na mashamba. Tukapata uhuru, lakini wale walitafuta mashamba hatukupata. Na wale wengine tulikuwa nao mambo ya Kenya yote wakachukua. Sasa nataka kuomba serikali yetu namna hii, wale waliondoka na waende vizuri. Hawakuondoka na chochote kilicho hapa Kenya. Wakoloni walienda, vitu vya Kenya wakaacha hapa. Tuko na jukumu la kuunganisha watu ambao wamedhulumiwa, wamekosa haki, ili waweze kupata haki vile wazungu waliweza kuwafidia wale watu ambao waliwaua wakati wa mwaka wa 2010. Katika hiyo kesi iliyokuwa London, walisema hata serikali ya Kenya iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba Wakenya ambao walipata dhuluma pia serikali ya Kenya iweze pia kuwafidia. Who were freedom fighters who fought for the first liberation of this country. It has been a great shame that 60 years later, justice has been elusive, but for today, Justice Nyaga has granted truly groundbreaking orders, allowing these petitioners to publicize the orders granted today in a newspaper of national circulation, because these matters affect thousands of persons, some of whom are not before this court. Gũcũthĩrĩria mbeca cia ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja harĩ gũkinyanĩria ũtambi wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga ũmwe ũrĩa ũracũngĩrĩria mathirĩ ma bũrũri. Ikundi cia mũingĩ ikĩũria gũkorwo na ũgarũrũku harĩ kũmatha kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga gũkinyanĩria ũtambia ũyũ nĩguo kũnyihia thirĩ ũrĩa ũgomeire bũrũri. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Naivasha gũkinyanithia honge itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia thirikari ya gũcirĩrĩra ũrĩa ũtambia wa thitima ũgũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100%. Maugĩte njĩra njega ya gũkinyanĩria ũtambia ũyũ nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa ũteithio ũrĩa ũheanagwo gũkinyanĩria tabarĩra na gũkinyĩrwo nĩkĩo nĩkĩahũthĩka ithenya-inĩ rĩa kuoya ngombo iria iracoka ikagũithia bũrũri na ikaingĩria bũrũri mũrigo-inĩ mũritũ wa kĩmbeca nĩ ũndũ wa njoherera. Rũhonge rwa Kenya Climate Change Working Group rugĩte gũkoretwo na mũbango wa gũtambĩria andũ milioni 300 mabũrũri-inĩ ma Afrika thitima kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Project 300, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũng'ethanĩra na gwĩtiria ũcenjia wa rĩera. Energy is a right, is a public good, and we want to increase the amount of public finance going to renewable energy. And one of the recommendations from our study is that we need to be able to establish a dedicated financing facility for decentralized energy systems that can, of course, have a grant-based financing mechanism and also concessional financing, and also providing loans at a very small interest compared to what is currently happening. And we are trying to ask the communities to identify what is the best they can manage and maintain, rather than put a project which once the donor money goes, like the COSAP, in case
you don't have a service system by a company, and you don't have a community that can come and manage the system, the pump, then it becomes expensive. So we are trying to look at a place where capacity building will be done to the communities, the companies will be done, the local banks, which are funding the small projects, they are giving money for the whatever. Sometimes they don't know there is this concessional loans. So what they do, sometimes they give you at the market rate. Now if you look at the market rate, is over 20%. Now paying that for a project that is worth millions, it's very expensive. You'll find by the time you are paying back, you are paying double. Itamine ria kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri guku bururi-ini na makiria megie motungata ma uheani wa riera. Ministry ya ugima wa mwiri ni ruguritie indo cia kugacirithia motungata maya hari arwaru aria mabataraga riera na ciana cia ngenge gatagati-ini ka angi. Duale akiuga ni indo ikuhotithia aheani a motungata maya gukorwo na mieke ya kunyihia mogwati ma gutorio ni kwaga riera. Akiaria hindi ya kuruguria indo ici, Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale augite ni muoroto wa thirikari kuhura njeki uheani wa motungata ma gikiro kia iguru kuri andu othe nikio UHC na njira ya gutigirira indo ciothe iria irabatarania ciho kuona thirikari ni igithitie kuigana. Indo ici heanitwo kuhitukira kigina kia Global Fund na itanyitwo gutwarwo kaunti-ini ciothe 47. We are strengthening a life-saving element of care in our hospitals. And we are providing a reliable medical oxygen. And this we are not doing it for the sake of it. It is a constitutional imperative that Kenyans must get the highest attainable standard of health. And with the UHC turning that right into a reality, oxygen bridges promise and practice. It's very vital in our emergency care, in our maternal and newborn care, surgery, intensive care, and also during outbreaks. COVID-19 tested our systems. All of you know that. And it prompted both the national and the county government, our facilities, our partners, all of us, to come together and we rapidly invest in oxygen production, in storage, and in delivery. And I think today what we are doing is we are just laying the foundation for the progress of that. The Ministry of Health estimates that fully upgrading the oxygen production, storage, and distribution across all our existing facilities could require about $232 million. But until today, more than 60 million has already been invested. No, Waziri, the lessons that we have learned of recent years are clear, that oxygen is not a luxury. And it is an essential medicine. So the consignment that we see here today, comprising of oxygen plants, maybe concentrators, cylinders, it will expand access across facilities, from referral hospitals to the last mile. And this will reduce preventable deaths from pneumonia, surgical complications, maternal emergencies, trauma, and critical illness. Na tugitigana icio ni ati komishoni ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC ni ambikite mihango ya gutambia githomo gia guterithia hari kuhukia thina wa ungumania kaunti-ini ya Kwale. Ni githomo gigukorwo kuo gigitambio ni komishoni iyo kuri arutwo a thukuru itiganite cia kothi cia moko, ahuri biacara o hamwe na atwarithia nduthi kuma miena itiganite ya Kwale. Akiaria thutha wa giikaro na gavana wa kaunti ya Kwale munini wa murugamiriri wa githomo kia muingi komishoni-ini ya EACC Emily Mworia augite ino ni njira imwe ya kung'ethanira na thina wa ungumania uria uthiite na mbere kwihiriria guku bururi-ini na makiria wabici-ini cia muingi. The youth actually commands a very big population in this country, and we are only able to reach them out through also schools. We have integrity clubs, which we established right from the basic ECD all the way to vocational training colleges and the universities in the country. So, and we feel that the youth needs to be properly empowered, to be able to address the menace of corruption. Wafanyikazi wa serikali ndio link ya serikali na pia na jamii.
So tunapohamasisha wafanyikazi wa serikali, utapata ya kwamba hata jamii imehamasishwa. Na pia hii mambo kidogo kidogo, nilienda nikaitishwa shilingi 50, nilienda nikaitishwa shilingi 20, pia itaisha. Corruption, it is depending on the reports that we receive, because we can only go towards the reports that we have received. So far, there's a lot of investigations that we are carrying out. We have several matters that are pending before court, some that are under active investigations in all these 3 counties. I don't want to categorize in terms of which one is more rampant than the other, but that is where we are. Natukitikane ni ati thibitari wa rifaro wa Kilifi ni uhotete guteithia mutumia muritu kuheo ngenge cia mahatha iria iciaritwo inyitanite mwiri kuma githuri nginyagia njohero. Kuringana na madagitari aria matungatite mutumia ucio, maugite ndurari wira muhuthu kuona ni manyitanire na ikundi cia madagitari angi hamwe na atungatiri a arwaru. Mutumia ucio hamwe na ciana ciake othe matiri ugwatini ni matwaritwo thibitari ni munene wa Kenyatta niguo kwamukira motungata ma mwanya. The mother came in early labor and was diagnosed then. So we were able to assemble a multidisciplinary team very quickly with support from the management, administration. We were able to have the obstetric team, the anesthesia team, pediatricians, pediatric surgeon, as well as the nursing team, all availed themselves, and we were able to successfully conduct the delivery. It was the first time for us to handle conjoined twins, but we had an advantage. We were told in advance that conjoined twins were expected to be delivered. So immediately we prepared ourselves to make sure we receive these babies. Jana asubuhi ndo nikaanza hizo dalili, ndo nikakuja kafanywa scanning, kaambiwa watoto ni mapacha but wameshikana. But sishtuki sana kwa hilo. Ila nashukuru kwa sababu tokea jana mpaka saa hii naona huduma zenu ziendelea. Ane gatho mwero ni report iyo na riu twambe ningi twikirio ringi getha twacokereria tuke tukirora uria njamba cia mathako iregarika iharo-ini. Jetago DJ Covenant, DJ wa tafarira ya Rurumuka. Na nie jetago Shiro Ann, mutafania wa tafarira ya Rurumuka. Tui haha gugucokeria ngatho ni gutwirorera. Na gututua ceceni namba 1. Tui haha kuga Happy birthday Inoro TV. Gotha kamwe. Gumonogo Shiro gucokeria. Itago kokumago. Nikinyabrosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire modhikagereria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa makutano ushindi Gardens 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash.
Mogodoyo ni 300 meters kuma Kenol Maru Highway. Kuna wewe kahora kahora. Deposit ne 200,000. Tosherere, Reno Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini riona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Materezeli Metakanyo Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti. Tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga Ogari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka. Family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao. Nitukwendete muno nitukumisaga Ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thengiu. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Ikaranani neo tukomono dokadige dumaine kai o teithiowa kwa umaga korewe kwegera ikaranani tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Na riu ukuriki kuigwa mururi ucio uratwathiriri tuthimwe no uri ungi tukorwo tukirora jamba cia mathako uria ciregarika na tukiambiriria cigi mathako ni ati timu ya Kabati Youth ya kuma county-ini ya Murang'a ni regwatire point ingi imwe thutha wa kuma draw ya bao imwe kwa imwe ugeni-ini na Naivas. Hare maumirira mangi timu ya Mofa igithakira muciira umire draw ya bao imwe kwa imwe na Soy United. Oko darajani gogo ikiambura Kisumu All Stars na bao imwe kwa noti. Thutha wa ngucanio raundi ithathatu Kibera Black Stars ni iratongoririe na pointi 13 muigana oro uria wandikithitio ni Migori Youth na Mombasa United. 3KFC ya Embu ni namba 5 na pointi 9 nayo Fortune Sacco ya Kirinyaga ni namba 8 na pointi 8. Na feel poor but sijakuwa convinced sana, hatujapata win. Though I've scored, but my goal has not helped the team get the 3 points. The boys are pushing, they're trying. We are trying to get 3 points in every game. We do understand sometimes it will be challenging, but we can't stop, so we have to keep going. Na tukiuma jawa itoka cia bururi-ini ati mbitĩka-ini cia rigi nene ya Ngeretha hwai wa ira timu ya Sunderland irathakagira muciira umire draw ya kufungana bao imwe kwa imwe igithaka na timu ya Everton. Everton maraigire utongoria ndagika-ini 15 kuhitukira bao ya